Star TV FM show Mombis TV o hamwe na Ngatho TV ni nani gagitwo DPP kuma kure kwa Kikuyu Star TV o hore dikire ndi ikande na muruna wakwa ha na ningwenda agikorwo akimugeithia karibu sana na thank you muno na tugakugeithia muno mwiroreri witu na tugakunyita ugeni interview ya umuthi tondu ni ya bata muno na ni ya Mwanake Kiriro agithie kuria page ni citu tondu ni rire eyumiririe ni Kiriro agiposto ni andu aingi muno matiganite na kiria gitumite akorwo agitrend Facebook ni tondu ni arakorwo agietha uteithio kuri Waithaka Wajane na mundu uikaine ta Wakirumba na eno murakiona haha mwiroreri witu ni ndumiriri ire aragitumira Waithaka na reke negere DPP tukorwo tukikingira interview ya umuthi. Okay, mwiroreri tugukianjia na gugikorwo tukirora ndumiriri ino ire aragikoretwo agikiandikite akimirongoreirie Waithaka Wajane o hamwe na Muthoni Wakirumba ni ndumiriri iriku akiri na kindu gigwitwo ndike kana ni bana kana ni ndu na agagikorwo agikiandika ni guthoma arafu ngorwo ngimutaurira request to Waithaka Wajane and Wakirumba. I am Shadi Gethenji from Ruiru and I am a great fan of your music and shows akakiandika shows. I'm a songwriter and a singer. I have written several tracks but I have not been able to record them yet. Please assist me record a track and together we shall do a great work. Please help me bro stroke season naga ikorwo agikiandika ritwa riake hau Shadi Gethenji naga ikorwo akiheana namba yake nyamu ino niyo igitumite tugikorwo tukimwetha niguo agikorwo agitutariria atiriri arakenda agikorwo agiteithio atia na agitwire niki no Wakirumba na Waithaka Wajane eni koguo ri mwirorerire reka tugikorwo tukiaririania na Mwanake uyu agikorwo agitutariria maya mothe. Shadi Gethenji karibu sana thini wa mitambo itu na ndigukwiriria haha uguo aboro ugeithie mwiroreri wa Kuigua Star TV nditagwo Shadi Gethenji na nigore ugiandika ndumiriri yo ndenda guteithiririo ni rekondi nyimbo iria ciakwa nyandikite Shadi mundu uri hauri agikorwo akiuria atiriri niki ni wandikite nyimbo niki gitumire uthure Waithaka Wajane o hamwe na Muthoni Wakirumba tondu turi na ini aingi na turi na atangathi aingi muno kira gitumire nyandike Waithaka Wajane utuika ni gukorwo ndi fan yake munene nyendete nyimbo ciake muno na arata akwa ni maikara makanjia ndi maine nyimbo icio cia Waithaka o maigua ndicinaga wega muno makanjia ndaracina uraga Waithaka inaga na riu tukianjia ri hihi umite gicigo kiriko kana mwena uriku umite Juja guku Ruiru gwa Kiriro na nyimbo ici ciaku ri na nyimbo cigana nginagia thaa ici ici ni nyimbo iria nyandikite ni nyimbo ta gibao tukane dukanu cia Gikuyu na cia Githweri na no Gikuyu nikio muno ni mugithi na tokorwo mwiroreri hau no yuria atiriri jina ya itako genre ni ndu wa Githungu ni iriku haswa ubithite na mwena uriku mugithi muno inite mugithi na ningwenda kaire tuthie na mbere ri no mya kwiragwo kuigua na kuona ni kuo gwitikia tamba utuhuterie rwimbo rwa kurumwe niko tugithie na mbere na DPP ntwakorwo tukiona akirona mafuku na no wega akorwo akionere eroreri aitu no kaire tuigirite kwa mafuku ri rekiambe tuhuterie gifungo kimwe ati murata uite utiguragwo na mbia no ciaku wewe ndago hakwo cionanie twacemania wituago ri ithuĩ twi amwe twatigana ubangagira uria ningihuka tiga mucene twakuonire mbere tutanakinya kiria kanua riu wethe ukambio enagie good, that's a good one. Koguo ni wagikorwo ugikigua riu ni rumwe rwa nyimbo iria agikoretwo akiinite na riu ri tugithie na mbere ri ni wagikorwo ugikiuga ati we ni ugikorwo ugithikiriria muno nyimbo cia Waithaka Wajane o hamwe na ni ukiendete gugikorwo ugithikiriria Wakirumba nguria atiriri idea no ya gutuika ati we ni wandika nyamu ino ri irakumire ku ndi guthoka mbere hanini niguo nyandike poster no ndarigwo ni atia ingihota gukinyira muini ta Waithaka Wajane ndiona ni hinya muno kumukinyira tau macoini wake rwimbo-ini ngihota kumukinyira haria umwire ndiona ingiandika ndethaga andu ingithi rwimbo rwake thi na poster no aya umikue no mundu aja no ndimipost Facebook murata akwa aja no ndimipost kuu no amione kuu Facebook koguo we uhurirwe mbica na wekira page ni yaku ya Facebook kana account no okay ni weke kana ni gwikirwo wikirwo ni murata we niki utanamikira
Gathimu karia ndĩrahũthĩra thaa ici gatingĩingĩrire. Aya gaka nĩko gathimũ karia ũrahũthĩra? Ndĩrahũthĩra gatururu. Koguo we ona thimũ ndũrĩ? Ndirĩ gathimũ kahoreru. Na rĩu rĩ kuma hau Shadi rĩ rĩrĩa ũgĩkorirwo mbica yaku nĩ ya postwo hihi harĩ nĩ wonete progress tiga ithuĩ rĩu tũkũhũrĩire rĩ harĩ andũ angĩ makĩhũrĩire? Nĩonete progress tondũ nĩ Wakirumba nĩ ekũhũrĩire thimũ na njĩra ngorwo ngĩetha studio, ndona studio ndĩmũhũrĩre nĩ egũbanga ũrĩa gũteithĩka. Na rĩu rĩ tũgĩthiĩ na mbere rĩ we ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndĩ bundi wa rangi haka rangi site-inĩ kũrĩa wĩra wa rangi umĩra gũthiaga gwetha wĩra wa rangi. Na oho rĩ ngũrie nĩ ũrĩ wageria nyĩmbo ici ciaku gũkorwo ũgĩcitwara studio? Aca ndirĩ ndageria no kwandĩka mbeca mũno mũno nĩcio cikoragwo ciĩ thĩna. Tũbĩra tũrĩa ndona tũkoragwo twa kũrĩha nyũmba KIRUMBA kwa ndirĩ na mbeca ingĩtwara nacio studio nĩ rekondi. Na Wakirumba akũhũrĩra rĩ ndika tũgũbũrũna hau ha Wakirumba nĩ ũkinyĩte ikinya rĩu rĩa gwetha studio? Ndirĩ ndetha studio tũkĩarĩtie ũmũthĩ no gwetha studio nĩ gwetha. Na harĩ mũndũ ũngĩ Kuigua Shadi hau akiuga nĩ wendete Waithaka Wajane arigwo age gwĩtĩkia no ũtũhutĩrie rĩngĩ rwĩmbo rũrĩa wakorirwo ũkĩmenya kana rũrĩa wendete gũthikĩrĩria rwa Waithaka? Ngahũrĩrwo thimũ nĩ yaya mwana nĩ mũrwaru ngarigũka ũrĩkũ na wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ũkũhũragĩrwo thimũ ciaku ithatũ ciĩ mũtenja kaĩ waremirwo ramati mwendo na nĩguo warĩ ngatha kaĩ waremirwo ramati mwendo na nĩguo warĩ ngatha Wangeci mwana nĩ kũmoza Wangeci mwana nĩ kũmoza oye Wangeci nĩ mwana-inĩ rĩu atiga kwana ta nĩndĩrigua thauti ĩyo rĩ nĩ ta ĩrĩa tũigua ya karaikũ nĩ gĩkaga atĩ kana karaikũ ndĩhutagia nĩ kwaga kana nĩ okay sawa tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ ngwenda we wĩta gĩthĩnji ũrore kamera ĩno rĩ ũkwaria na Wakirumba Muthoni wa Wakirumba Baby Tops kamera-inĩ ĩno rĩ ũkwaria na Waithaka Wajane direct tondũ nĩ meroragĩra channel ici ndenda ũkorwo ũkĩmahoya ũteithio ona gũtuĩka nĩwe ũkĩarĩtie na Muthoni ndenda rĩu wĩyerethere tondũ rĩu we ũkĩeretheire through nyamũ ĩno rĩu ndenda maigue kuma kanua-inĩ gaku wĩhoya ũteithio. Niĩ ingĩhoya kwĩ Waithaka Wajane na Muthoni wa Wakirumba harĩa marĩ angĩkorwo nĩ maranjigua nĩ maranyona mandeithie tu nyingĩre studio nĩ ngũrutagĩra Waithaka ona nĩ megũkena mangĩndeithia ni rekondi onakorwo nyĩmbo kadhaa ni rekondi tu hau hangĩ tũkũmenya atĩ cio ciaumĩra. Na Shadi rĩ nĩ ũgũthiĩ studio nĩ ũkũrekonderwo nyĩmbo na gathimũ gaku nĩ twakona ndika nĩ ũkwĩra Muthoni rĩngĩ angĩkorwo na gathimũ atarahũthĩra nyĩmbo cigatũmwo kũ? Angĩkorwo na gathimũ kega gũkĩra gaka no akĩndeithie nako hũthagĩre kamũira ngĩgũre gakwa. atũrera kenjarĩrie Muthoni wa Wakirumba tondũ gaka nginya rĩu ndikĩka no gagĩtwarwo kũrĩa kwa phone place kana kũrĩa kwa ndamaci gĩtwaragwo karagia redio wega nĩko thikagĩrĩria nako kameme nĩko thikagĩrĩria nako koguo Muthoni wa Wakirumba gĩthĩnji auga angĩkorwo wĩna gathimũ ũhũthagĩra angĩkorwo wĩna gathimũ ũtahũthagĩra no ũmũteithie ka smartphone nĩguo nake ahote gũbuatĩrĩra karaiko kũrĩa kĩrĩa nĩ ũndũ wa gabagara koguo na karaiko ũmũbuatagwo na gathimũ gaka me mũgithi mecu maigua ndĩ wĩra kwĩrĩria ndĩ wĩra ndĩ site no akanja kai redio maigua kũrĩa makĩheana mũtu wa gabagara na ndũmone nĩndĩmona sawa Baby Tops nĩ mũndũ wa hinya mũno gaka rĩ ndũkagĩe na wasiwasi koguo rĩ niĩ ndirona ta ndĩ na kĩũria kĩngĩ no gũgĩkorirwo rĩrĩa tũkĩrĩ nao haha mũndũ ũgũtwo Felix no ũkorwo na kĩũria kĩmwe. Kĩũria gĩkũria rĩ umeandika nyimbo for soul nawe mũndũ akiugua ũguo rĩ ushaienda hata kwa studio ukajaribu kuingia kwa hiyo kwa mic kwa booth kurekodi anything? Sijawahi. Mbona?
Sijawahi hata siwezi kuambia mahali kuna studio fulani yako. Naonaga tu ma studios zina advertise lakini sijaienda. Mtu ndoa kitodo rere pia kuriere. Na sie tunakusoma. Ya muda ukikorona wende teke dore. Wewe unajaribu. You always find a means ya kuweza kufika pale. Ya kuweza kujaribu at least kurekodi. Ama hata kama si kurekodi. Unajua studio iko mahali fulani. Wewe nyore ya gona biashara ngodi hapo. Ule ognya desk manager besa ne sori usike girereria to riu nigo wathi gwika atia kuu ta kindu. Okay sawa twiragwo na DPP ntungiakorwo tukionia mwiroreri witu niguo kuria tumunye tondu ni uwi ni kina kiau ri eke akorwo agiturutira tu ni turi boto wako turandikite ai kai na nyingi atia ntuingi ona he kama ndandikite ira koguo ici ciothe ni nyimbo andikite mabuku-ini maya mothe rori ngwihoka ni uragikorwo ukiona ru ni rwimbo twandika turatathi-ini ndona gaka ni ka delivery note kwa ndandikire ira na maya bado no mabuku maya mothe ni ici ciothe ru ni nyimbo ciaku andikite wow na ru citukanite cia mugithi cia kikana nginya riri rinene koguo murori ni urakiona mwanake uyu ni akiri na nyimbo nyingi na ici riu ona ngwici no kurungwo cikurungwo hanini tukimenya ni atia koguo muroreri nitwekera uhoro ucio mukonde ati mabuku ma mothe ni nyimbo ciekuo ciandikitwo ni nyimbo ciekuo bas twakiona nima niĩ ndikuona ta twĩna ũndũ ũngĩ mũmbi na nĩ tũgagĩkorwo tukorwo tugikiuga ati tugakihoka ati githĩnji nĩ agũgĩkorwo agĩteithĩka na desire yake ya gũgĩkorwo agĩkĩingĩra studio na kwĩrekondera nyĩmbo ciake tugakihoka tondu nĩ twakĩona Muthoni wa KIRUMBA nĩ agĩkorwo akĩrespond nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka na nĩ tũĩ Muthoni wa KIRUMBA ndarĩ itherũ nĩ agũgĩkorwo akĩmũteithĩrĩria na ithuĩ tũgũkwĩra ati ino ni chance wagĩkorwo ũkĩona nĩ ũmĩhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire tondu he andũ chance ĩmokagira magagĩkorwo makĩmĩ waste koguo rĩ we wona chance ũguo kũheo nĩ a Waithaka na acio angĩ na andũ aingĩ arĩa makĩrĩ haha ũkorwo ũkĩmĩhũthĩra wega niĩ ndĩrona tarĩ na ũndũ ũngĩ mũũmbi na tugakira mwiroreri witu ni tugubuata tondu nona Baby Top ni akora akihura thimu na ni tugakorwo hihi tugithie kuria agakorwo akirekondera na tuonie mwiroreri witu studio iria mundu gwitwo Shadi agikorwo akiona na hihi ona mangigithia ni gugicemania na Baby Top twagikorwo tugikionia mwiroreri witu na mundu gwitwo Waithaka Wajane okay thank you very much ni ngagitwo DPP kuma kuria kwa Kikuyu start